Kĩ Biroiro, Kĩa Njahĩ, Mũtambũrũko wa Nyandarua. Ũrerorera Kameme TV. Kitu yetu. Nikwambia tu ile mmoja wetu wa kidedi. Atu sisi wengine tugagicunga muherani thina ucio wa kimitambo ota mutugo ngai kunyita ugeni miaraho eno ya umuthi tugakihoka ni warahukire wega na muthenya waku ni muhoreru twagiuka niguo tukumenyithie maria makihanikite na maria maragithie na mbere na kuhanika thiini wa icigo-ini itiganite cia bururi uyu umuthi ari tariki 17 mweri ni wa mugetho. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tugukorwo tugiteithania na Nyambura wa Musha uria guikarire metha ya utauri na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu, mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni athingatite mabururi ma gitaro kia Afrika kugia na urumwe hari gukinyaniria njira cia kugacirithia wonjoria undumwe na urumwe wa andu a gitaro giki na ta kuiguithaniria kweheria mikana na mihinga mingi iria kaingi ihotomagia uthami wa andu gatagati ka mabururi ma gitaro kia Afrika. President uria waritio ari bururi-ini wa Ethiopia kuria kinyitie kunyitanira na ma-president a mabururi ma gitaro giki kigomano-ini kia urumwe wa mabururi na ma Afrika ahinyiriirie mabururi ma Afrika makoragwo na uhoti munene wa gukuria irio cia kuigana na nginya cia kumahotithia kwenderia mabururi ma nanja. Poor infrastructure in our continent also adds to the challenge and to increasing farm productivity by about between 30 and 40%. And we also lose close to 40% of all our produce because of post-harvest losses. In a nutshell, ladies and gentlemen, we import food worth close to $80 billion every year to our continent, a continent with 60% of arable agricultural land that is not cultivated. It speaks volumes of what we need to do because we know what we should be doing. And we have the potential to become a global agricultural powerhouse and a net exporter of food. I hope our discussions here today will yield innovative approaches and new collaborations across our countries, within our regions, as we also focus on eliminating trade barriers that impede the movement
of goods that impede the movement of services across our borders. And I am very happy that we will be having a conversation in this AU summit on the ACFTA to make it a reality for us to be able to trade, to move goods, to move services across our borders, and use the borders we have as bridges for us to move our services across. I am very happy also that more and more countries are eliminating visa requirements for countries within our continent and making it easier for investors, for business people, for entrepreneurs, and for farmers. Aikari a Mole maraire makigugunwo ni heho thutha wa nyumba cio kumomorwo utuko wa gukia umuthi ni thirikari ya kaunti ya Nairobi. Hĩndĩ omomori ucio indo itiganite ni irathukangirio undu umwe na ciana kugurario. Aikari aya ni mahinyĩrĩirie gavana Sakaja gutuithania ndũgamano ino ya omomori. Shule, mimi niko na ile uchungu ya mzazi. Angalieni muone vitu zetu ndio hizi huku nje. Hatuna mahali pa kuenda. Sakaja ingilia hii maneno kati. Na ukuje we mwenyewe ujilete, utuambie venye unataka. Hatutaki story mingi. Na tuache kuhangaishwa usiku. This place I've been having a church here for quite some time, and I have never seen anyone coming to claim that this is the owner of the land or she's the owner of the land. City County, barua walikuwa wametuahidi watatupatia, wameamka asubuhi kutugongea. Tukapewa barua moja kwanza ndio hii. Hizo zingine Sakaja tunalia bado tunaomba. Badala ya utupatie Sakaja na tulikuweka hapo, county government wako wanakuja usiku. Ni sheria gani inasema watu wakuja usiku kutubomolea? Either shamba kama sisi hatutapata shamba tupewe mheshimiwa wetu ajenge shule. Hatutakubali shamba yuziwe City Hall. Iri atuzurite kana twazurire negerie kurora ciana ona nie ndikandore. Thirikari ni hitite kwaga gwetikiria muthako wa ugwimi wa nyamu cia githaka njira ya kugacirithia agendi. Muthako uria uhimbiirio mabururi-ini makiria ya 20 gitaro-ini kia Afrika. Akiaria ari kaunti-ini ya Laikipia, Minister wa ugendi Alfred Mutua ni ahinyiriirie mabururi maya maria ni hamwe na Tanzania guteaniria muthako uyu thutha wa njogu igiri kuma rũriĩ-inĩ rwa Amboseli kuragwo ni agwimi bururi-ini wa Tanzania. Gitau wa Wanjiko na ripoti ino. Kwena na mugwanja thutha wa kurugamia muthako wa ugwimi wa nyamu cia githaka riu thirikari ni yugite gutire na mweke wa gwitikiria muthako uyu gucokereria ona thengia wa mabururi makiria ma 20 gitaro-ini kia Afrika kuhimbiria. Akiaria kaunti-ini ya Laikipia, Minister wa ugendi Alfred Mutua orite mabururi maya maria ni hamwe na Tanzania na Afrika ya Mohoro guteaniria mutugo uyu uria ni muhituke ni mahinda. The pressure that is coming from us to our friends in the various African countries that we cannot afford to open this up. Mutua oigete bururi wa Kenya ndungitikiria muthako wa kuraga nyamu cia githaka ari njira ya kuguciriria agendi akiuga itanya rinene ria thirikari ni gucigitira. So we are sending a message to the rest of our African brothers and sisters that where we are right now, the idea, the issues of hunting, so that you can do it for sports is gone. Those are things that were done in the 50s, 60s, 70s. Now we are much wiser and let's do things a bit better. Miario yake yukite thutha wa njogu igiri ira cirae na miguongo minene kuma rũriĩ-inĩ rwa Amboseli ruria ruhakanite na bururi wa Tanzania kuragirwo bururi wa Tanzania undu uria ukomithitio ni anyiti itemi sector-ini ya uthaitiri wa nyamu cia githaka. When you do sport hunting, people are hunting, they're getting into that culture where we were of ivory, of rhino horns, and if they don't get enough from the sport hunting, what will they do? They'll come for the ones that are alive.
you'll start hearing that Aloisaba rhino is missing its horns, because now we've introduced that market into the world. Mutua oigete bururi wa Kenya worirwo nĩ huria makiria ma 20,000 na njogu 149 miaka-inĩ ya 70 moko-inĩ ma agwĩmi arĩa mekuruhanagia na muthako wa ũgwĩmi na gũcũngĩrĩria bururi kũrwo nĩ mũigana wa ciringi bilioni 3 nginyagia ciringi bilioni 6. They didn't go on a ride, they didn't go on a holiday, they didn't cross borders and go to other countries. They were hunted down, they were poached, to a point where there were only just barely 400, less than 400 were left. Minister araragia hĩndĩ igongona rĩa gũtiriha thamia ya huria 21 rũriĩ-inĩ rwa Loisaba kaunti-inĩ ya Laikipia, akiuga no njĩra ya gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagitĩra ũtonga waguo. So we started this initiative as a government of Kenya to ensure that we conserve these animals. And now we have 1,004 and we expect to grow them back to 20,000. Loisaba was recognized as gold standard eastern black rhino habitat. They have all the different forage and feed that they need. In fact, people said if you get rhino here, they're just going to think they've arrived in heaven. Munene wao anyitite sector-inĩ ya ũthaitĩri wa nyamũ cia gĩthaka nĩ macokeirie thirikari ngatho nĩ kũgathĩka mawatho marũmu ma kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka. We all have to be aware that poaching could come back. At the moment, we have a very low threat of poaching in Kenya, thanks to incredible work by the national government and the Kenya Wildlife Service. But obviously, that can be a threat, so we have to be very vigilant. Am I worried? I think I feel comforted that the community around Loisaba values these rhinos. Kũringana na riboti ya muthako wa ũgwĩmi makiria ma agendi 18,000 nĩ magucagĩrĩrio mabũrũri-inĩ 23 ma Afrika na kũrĩha mũigana wa ciringi bilioni 30 oro mwaka kũraga huria, njogu, mĩrũthi na mbogo gatagatĩ ka nyamũ ingĩ, no aregani a muthako ũyũ makiuga bata wa nyamũ ndũngĩkuruhanio na mbeca cia arĩa maraciũraga. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gitau, njeta Gitau wa Wanjiku. Nĩ ngatho mũndũ ũgwĩtwo Gitau wa Wanjiku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, mwandĩki mũkarũ thĩinĩ wa ministry ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra wa Cira wa Kamau nĩ ahithũrĩtie atĩ kambuni ya ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ Kenya Power nĩ yathire hathara ya hakuhĩ bilioni 2 mwaka-inĩ wa 2022 na 2023 kumana na ũici wa transformer guothe bũrũri-inĩ. Wachira nĩ orĩtie Kenya gũkorwo marĩ thigari cia transformer guothe bũrũri-inĩ rĩrĩ atigĩrĩire transformer ya mwaki wa gĩthimi kĩa 315 kilowatts nĩ yagathĩkwo gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa kĩa arĩmi a Murang'a mwena wa Ikondo Maragwa nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi a kahũa a Murang'a nĩ mateithĩka na gũthĩagĩra kahũa kao kuo. Wambui wa Mwangi na riboti ĩno. Ũyũ nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra Alex wa Cira wa Kamau, ũrĩa ũhithũrĩtie atĩ kambuni ya Kenya Power nĩ yathire hathara ya ciringi bilioni 2 mwaka mũhĩtũku kumana na ũici wa transformers guothe bũrũri-inĩ thutha wa transformer 894 kũiywo. Akenya magĩkuithio mũrigo mũritũ wa kũrĩha hathara ĩno na njĩra ya biru nene cia thitima kumana na ũici ũrĩa ũcũngagĩrĩrio kaingĩ nĩ arĩa mendagia cuma ngũrũ. Mwaka wa 2022 na half of 2023 ni twarucire an average ya 894 transformers costing about an average of 2 billion shillings. Iyo ni cost yemwe nene muno ĩigĩrĩirwo kambuni ĩmwe ĩtagwo Kenya Power ĩgathiĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo O&M cost ya Kenya Power. Wachira akĩũria mũingĩ ũtuĩke thigari cia kunyabaraga aici a transformers kuona no mũingĩ ũcokaga gũkua mũrigo ũyũ ona gũtuĩka ũici ũyũ nĩ ũthiĩte thĩ kuma kwambĩrĩrio mũngũrũrio wa kũhĩtana na arĩa maiyaga transformer ici. Kenya Power, it is 50% government, 49% private sector. Ugo 50% ino tũraria ũhoro wayo ri we wĩ mũhũri wa Kenya, we wĩ mũkenya, you are part and parcel of the shareholding of this company. Ugo tũteithĩrĩrie tũnyitĩrĩre kambuni ĩno. Arĩtie hĩndĩ ya kũgathĩka transformer ya mwaki wa gĩkĩro kĩa 315 kVs itũũra-inĩ rĩa Ikondo mwena wa Maragwa kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a yakĩte kĩganda gĩa gũthĩaga kahũa ka arĩmi ao
transformer ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto thutha wa kũigua ihoya rĩa mũnini wa Governor Stephen Mũnania rĩrĩa aracerete Murang'a. President irahe very clear instructions ndererwo within 2 weeks digirire ne kwina transformer haha CS witũ ararĩ nja wa bũrũri na nĩkĩo tanahũrĩrwo rĩu niĩ ndĩratigĩrĩra ndĩrageria juu chini gũtigĩrĩra atĩ umuthi nĩtũigĩrĩra transformer handũ haha. President ona ndanaria marĩgu nĩ areranire transformer nĩ gũkorwo thĩinĩ wa mill thĩinĩ wa wiki igĩrĩ no ona thikũ igĩrĩ citinathira mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha nĩ hĩndĩ twarĩkia ngwĩciria nĩ mũrona transformer nĩ twamĩambatia igũrũ na thĩinĩ wa thikũ 15 nĩ tũkwambĩrĩria kũmill kahua thĩinĩ wa coffee mill ĩno. Mũnania akiuga gĩthĩi gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti wa gũthĩa tani 1.5 harĩ ithaa nĩ gĩkũhota gũthĩa kahũa ga kilo 32 o harĩ mwaka karĩa karĩmagwo nĩ arĩmi 110 a Murang'a hamwe na kwĩyenderia. Nĩgetha tuongerere mbeca harĩ kahũa no nginya tũi manufacture kahũa gaitũ tugeke kindu gitagwo value addition tucoke tuka export kana tuka consume gũkũ locally. Ona kuhana ũguo arĩmi a kahũa maya gũthiĩ hathara ya kahũa kaingĩ karĩa gatarĩ karendio kuona ndora nĩ gwĩte na gĩkĩro kĩnene. Mũikarĩri gĩtĩ wa arĩmi thĩinĩ wa mbunge ya Murang'a Wairimũ wa Njoroge akiuga ĩno nĩ hathara nene harĩ mũrĩmi. Kahũa gaitũ gatiendetio na it's unfortunate ndora yakĩgwa rĩrĩa tũrendia kahũa gaitũ ga kĩmera na tũra expect na arĩmi nĩ mara expect gũkĩrĩhwo na thogora mwega. Wakĩigua kamũhũa ngunyana nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magoro rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Bunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ iranĩire gũthiĩ na mbere kũhĩtũkia mĩtaratara ya watho ĩrĩa gũkorwo ĩkĩguna mũingĩ. Kuringana na spika wa bunge no niwe muteti murimi bunge no ni ikuhetũkia watho uramati wa wendia na unyui wa njohi. Mutongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ no Mũrĩithi Kĩbinga akiuga atĩ MCAs nĩ mekũrutithania wĩra gũtigĩrĩra kaunti no nĩ yagĩa na ũthii wa na mbere. Thutha wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga gũcokereria cikaro ciayo, MCA aya maugĩte nĩ meharĩirie gũtungatĩra mũingĩ wa Kirinyaga nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũkũria nĩ ciamakinyĩra. Kũringana na spika wa bunge ĩno Mũteti Mũrĩmi nĩ mahĩtũkĩtie mawatho ma kũguna mũingĩ ta watho wa wonjoria kũrĩa mwena wa thagana kũrambĩrĩrio ceceni ya iganda cia arĩmi gũtwara magetha mao. Ya create board ya mobilize investment. Ũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa motion icio nduga 67 bunge no ikihota kuheana mũgũnda wĩ kũrĩa thagana wa eka 247 ũtuĩke nĩguo iganda na investments ciothe cia Kirinyaga igwakwo. Mũteti augĩte watho wa ũramati wa ũnyui na wendia wa njohi nĩ ũtanyĩtwo kũhetũkio kiumia gĩũkĩte ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũhũrana na njohi thumu. Ihinda-inĩ o rĩu akiuga atĩ kũrĩ na mũtaratara wa watho wa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe. Twĩna bill iretwo Kirinyaga County Disability Bill of 2023 nĩ legislative framework ĩkwenda ku address the plight ya andũ arĩa mothe mena mawathe in terms of kũmahe equal opportunities. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ĩno Mũrĩithi Kĩbinga augĩte mwaka ũyũ bunge ĩyo nĩ gũtigĩrĩra nĩ yahingia maũndũ marĩa atongoria merĩire mũingĩ. Kĩrĩa ndĩngĩmera nĩ makũ expect andũ aikaria Kirinyaga wĩra nĩtũkũruta na services ira twamerĩire ya siasa nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmarutĩra. MCAs angĩ bunge-inĩ ĩno maugĩte nĩ magũkorwo magĩtigĩrĩra nĩ makũra mbeũ njĩthĩ kuma ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia kugerera tabarĩra cia ũkũria matũra-inĩ. Ndawa cia kulevya nĩ ithũkagia youth matuĩke magũthiĩ thĩinĩ wa polytechnic mathomithio ũhoro wa carahani o ta tene mathomithio ũhoro wa gwaka itĩ na nĩgetha wĩra wone. Gwĩcia youth aya tũgetũ kũmanyitĩrĩra na already ndwĩkĩrĩtwo budget ya revolving fund ya youth ya 30 million. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Igongona rĩa kũhurũkia andũ 17
aria makuire itũra-inĩ rĩa Kangai kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa kunyua njohi irĩ na thumu nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi gĩa Kangai. Igongona rĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua na ũrĩa ũtanyĩtwo kwanĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte kũhukia kaimana ũrugi na wendia wa njohi cia ibango. Baada ya kuwekelea jeneza mahala pake, tuwe na msalaba na picha. Tuiwache pia vile vile iwe wazi kwa heshima. Tuache nafasi hiyo iwe wazi, wananchi waweze kuondoka hapo. Tafadhali tuondoe wananchi hiyo sehemu waende. Your Excellency, Madam Governor Anne Waiguru, wewe ni mama na uchungu wa mtoto aujuae ni mama. Onyesha wale wengine, onyesha gavana wetu Murang'a na wale wengine, ndio venye tuko hapa ikuwe kielelezo na lesson that tutapigana na pombe. Wacha tu reduce bars njohi yatu ikiriosoka hasai tuhorane na horoyo. I'm told the person who gave these people the deadly alcohol has gone athiete igoti-inĩ maita 17. Oanyito akarekio. Deputy President, andũ a Kirinyaga tũrĩ andũ a kirĩrĩria, no ko wĩndĩ tũkinyaga bandũ tũkauga tũtigũkuana rĩngĩ. Andũ a Kirinyaga tũgũkuana rĩngĩ. Magoti meitũ no kinya nao matune gĩtĩo nĩ ũndũ matikathiaga makarekereria mũndũ aroraga andũ gũkũ. Ona nderiro kinya mũthenya ũrĩa anyitagwo ougaga gũtĩ kũndũ angĩtwarwo. Deputy President, tũtiendaga kuoya watho na moko, no nĩ tũkinyaga bandũ tũkauga ciĩgana nĩ ciĩka atĩa. Koguo kĩci ĩno ĩroro na maitho merĩ. Ĩyo nĩ imwe ya riboti ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo na gũkũhinyĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matetetie thirikari igũrũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũrutĩrwo mĩkana ona gũikio ngono hĩndĩ icera rĩa President William Ruto kaunti-inĩ no kiumia-inĩ gĩkĩ. Atongoria maugĩte macukĩirio kũbanga njama ya kũrehe ciagago mĩcemanio-inĩ ĩno, ĩndĩ makauga no ciũria cia ũthii wa na mbere marabangĩte kũria. Kuringana na mũikĩrĩgĩti wa kĩama kĩa Jubilee Murang'a Njũgũna Mũbĩa ekori haceke thutha wa gũikio ngono we na andũ angĩ ana magĩcukĩrwo gũthugunda njama ya kũharagania mũcemanio wa president icera-inĩ rĩake rĩa thikũ ithatũ kĩrĩma-inĩ. Mũbĩa arauga marĩ na mũbango wa kũria ciũria ciĩgamaine na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irathiĩ na mbere ona iria ciarũgamire. Kumana na gũikio ngono kwao, maugĩte rĩu mena hau ĩndĩ makauga matingĩtĩkĩra gũtumĩria mahahũra maya ona kana gwĩkĩrwo heo kana kwagagio na mũthingi wa kĩũteti. Ithuĩ tũkũrũgama nama na no nginya tũtigĩrĩre thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a maũndũ maitũ ta andũ a Jubilee nĩ mararorwo, na harĩa hatarathiĩ wega no nginya tũkaiga hatirathiĩ wega, tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ na nĩkĩo gĩatũmire tũthurwo. Koguo tũtikũigua guoya na no tũgũthiĩ na mbere na rũciũ moka no makangora na mabatara harĩa mekwenda no manjĩre no ngũthiĩ, matige gũtire magĩtwĩkĩra guoya. Ithuĩ tũtikũgũra guoya ona matũhe bure, guoya ũcio tũtikũgũra na tũtikwenda. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩiyũkĩtio nĩ ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Mwandĩki mũnene Jeremiah Kĩoni agĩkĩra mũkonde nĩ gwabangĩtwo ciũria ciĩgamaine na tabarĩra cia thirikari ya hau kabere. Nĩ tuokire tũkĩronjerwo barabara harĩa ũguo Ikũmbĩ gũthiĩ Karinga, Thaici factory tũraga na karagita igĩte hau kwaura, rori cia macani cia kuama nĩgetha karagita rori korwo ikĩgucia. Kuma rĩrĩa Ruto athire hau athia launch na nĩ barabara yathiaga na mbere agĩũka akĩhenia andũ nĩwe ũramakĩra, hatirĩ hacokwo nĩ contractor. Wathiĩ thoko ĩkoragwo kũrĩa Kangarĩ no ihĩ na ngui iramia igĩthakaga kũu, tondũ Ruto ndarĩ nĩaugire project irũgame, andũ aitũ nĩ matige kũ-intimidate. Na nĩ kĩhoto gitũ gũthondekerwo barabara, tũthondekerwo thibitarĩ na twĩkĩrwo maũndũ marĩa mangĩ. Na rĩu maũndũ thĩinĩ wa Maragwa kana thĩinĩ wa Murang'a County nĩ tuonete maingĩ nĩ marũgamĩte. Na ndathiĩ kũria ũhoro ndoririe barabara irarĩ na hau ya kũndũ gwĩtagwo Itaga Kaharo na ngĩandĩka kũrĩa mĩtambo-inĩ ngiuga. Na tondũ mũtongoria witũ kana mheshimiwa witũ nĩ aremetwo nĩ gũtwĩtĩria barabara ĩyo, andũ
nĩ mani requestete na makanjĩra ndĩta mũtongoria wao thiĩ ndĩmorĩrie kĩũria kĩu. Na rĩu tondũ ndĩrakina ũhoti ũcio ngĩkĩmera nĩngoka kũnyitanĩra nao na mũkĩrakinyĩra handũ nĩmekwĩyũrĩria na tũũrie ũhoro ũcio. No rĩu ũhoro ũcio nĩ ũracokire ũrarehe thĩna mũno na ndĩratuĩka wa kũnyitwo. Kĩoni oho nĩ akomithĩtie gĩko gĩa gũikia ngono atongoria a kĩama gĩkĩ. Ti kũhingũra kana gwakithia projects iria amerĩire, no nĩ gũka kũhingũra rĩa gatatũ projects iria ciahingũrĩtwo. Wahota gwĩciria nĩ iguoya, no nĩ ũkũruona tondũ tũtingĩtĩkĩra kũnyarirwo na njĩra ĩyo. Na waya mathurirwo na ciama cia UDA mũkainũka kũ? Mwahũrithia ciana cianyu mũkainũka kũ? Tondũ no mũkainũka. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Riboti ĩyo ya Mwaura wa Ndung'u nĩyo yatũtirihĩra